wakiri nyingĩ cihana kĩcinja kũrĩ arĩa matuire wĩra wao nĩ kũnyagia magacoka makora na magatiga ciana ikĩrorwo nĩ angĩ. Tũrĩ aingĩ acingo mathai tũrĩ aingĩ tũrĩ aingĩ mũno tũrĩ aingĩ mũno sisi ni wengi acingo matha tunagĩtokĩra tena wakiri Mwai wa Mugo na tukwambia meko mawakiri. Karibu sana thini wa station ya Moroto FM gũkũhe kanya ũgeithie mũthikĩrĩria witũ wa Moroto FM ũkĩhũthĩra kamero kau. Asante sana Ben Murega twĩ thayũ. Yes ndakena mũno nĩ gũka nĩ njũĩ tũgeretie gũbanga wabangũka no rĩu nĩ ndonekana nĩ ndoka nĩ ndakena nĩ ngatho mũno makĩria. Na wakiri kĩnjĩ tũkambia mekwe me hau hoega maina ndigano tũtegũterĩgu. Wakiri kwĩna macira maingĩ mũno mekũra igoti-inĩ na maingĩ manakorwo makĩhutia mũno ũhoro wĩgiĩ maina ũhoro wa ndigano. Hihi wakiri tũkĩambia harĩa nĩ itũmi nĩkũ cigĩtũma mũndũ file kĩndetwo ndĩra gũtigana maybe na Wangeci kana mũtumia wakwa? Rĩu ũhoro wa ndigano ũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Andũ manjia gũikarania makona rĩmwe gũtirathiĩ ũrĩa marendaga na nĩgũkoragwo na rĩu a few things igoti rĩroraga mũngĩthiĩ rĩu kuga atĩ mũrenda gũtigana no nginya mũkorwo na kĩndũ gĩtagwo grounds for divorce. Rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ igoti rĩroraga kana icio grounds nĩ ikoretwo satisfied, itũmi icio cia kwenda gũtigana na gũkoragwo na a few. Ĩmwe nĩ infidelity, korwo rĩu mũndũ waku nĩ akinya nja nĩauma nja wa kĩhiko. Iyo niyo the main one, iyo niyo ĩtũmaga andũ aingĩ matigane gũkũ. Na nĩ gũkoragwo na ingĩ kũrĩ ingĩ ĩkoragwo ĩtagwo cruelty. Mũndũ waku angĩanjĩrĩ gũkuonia matharau mangĩ nginya mbara. Cruelty ĩkoragwo ĩrĩ very wide, ĩkavaga nginya physical violence, mũndũ arakũhũra, mũndũ arakũima nginya irio. Kwa andũ maimanaga nginya irio nginya nyũmba maikaragia hamwe. Kwĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere. No ngĩthiĩ rĩu kũrora macira marĩa makoragwo igoti-inĩ rĩ ũkoraga ground ĩyo ya cruelty ĩkoragwo ĩrĩ very wide. Kwa andũ mekanaga maũndũ mangĩ no ũtangĩciria magoka rĩu kwĩyanĩka igoti-inĩ. That is another one. Ĩngĩ nĩ desertion. Ũngĩthiĩ tu ume kwanyu mũciĩ uge nĩ wathiĩ no kaga kuoneka for a period of time ihinda rĩigana ũna, okorwo nĩ ũgathiĩ nginya mwaka mũgima ndũrĩ woneka, ndũrĩ wacoka mũciĩ. Ũrĩa watigwo rĩu no athiĩ igoti-inĩ under that ground. Rĩu kũrĩ no rĩu kĩrĩa watho nĩ ũgarũrũkĩte hanini. Tene yarĩ atĩ o mũhaka mũngĩenda gũtigana no nginya mũthiĩ rĩu mwanĩke maũndũ manyu ũguo igoti-inĩ. No rĩu nĩ marageria kũ relax hanini. Tũrageria gũkorwo ta mabũrũri mangĩ manja manene nĩ metĩkagĩra andũ magakira tu makerana atĩ tũtirathiania wega. Matũitua o wenyewe. Mũgatũitua mũkauga atĩ haha nĩ twageria tũgeretie kwaranĩria, tũgeretie kwarĩrio nĩ aciari na tukona nĩ twaremwo biũ. Gwĩtagwo irreconcilable differences. Tene ĩyo irreconcilable differences no nginya mũngĩathire hamwe na one of ground icio ingĩ tũkugaga itũmi icio tũkugaga cruelty na kĩ. No rĩu igoti no rĩmũthikĩrĩrie no muge atĩ nĩ mwaremanwo biũ na rĩmwĩtĩkĩrie gũtigana. Na wakiri hakinya wa infidelity rĩ hihi no ũkũrehe ũira tondũ hakinya wa infidelity rĩ tondũ no wĩrwo mũkuhĩ rĩ nĩ ume nja wa kĩhiko. Ũira ũcio rĩ no nginyagia ũtengemanio mbere igoti. Rĩu gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ ka process kabuatagwo mũndũ akĩenda kũ institute ndigano. Na ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ ũthiaga igoti-inĩ ũgatwara petition ũkauga atĩ ndĩrenda gũtigana na mũtumia wakwa nĩ ũndũ ũyũ na ũyũ. Koguo igoti rĩngĩrora one of the grounds ugĩte tondũ uge atĩ rĩu gĩtũmi kĩmwe nĩ infidelity. Nĩ petition ĩyo no nginya ũheane ũira, no nginya uge mũthenya ũyũ na ũyũ ndamũkorire handũ hana kana nderirwo nĩ mũndũ wĩho kana nĩ kĩndũ ndĩyoneire. Koguo ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũngĩ angĩũka a challenge auge atĩ nĩ maheni ũira ũcio auge gũtirĩ ũndũ ũcio wekĩkire rĩ igoti ũrĩa rĩgwĩka nĩ kũrora wĩkũ balance rĩu ũira wa mũndũ ũyũ na ũyũ ũngĩ.
rimwe ukoraga nginya mundu ucio wa uria riu watwarwo igoti-inĩ ndarĩ na uge akaga nginya go show up igoti-inĩ igakorwo non-contested divorce. Koguo igoti rĩgũbatara atĩ gũtinda rĩkĩrora maũndũ macio atĩ kĩrora nginya kĩrĩa evidence atĩ kuga atĩ nĩ ma mũndũ ũyũ nĩekire kĩndũ ta kĩu nwanyita. Koguo kwĩ hĩndĩ magaga gũka, no kwĩ hĩndĩ mokaga makauga aca nĩgũtirĩ kĩndũ ta kĩu gĩekĩkire, reke gũke arehe evidence. Okorwo nĩ mbica nacio arehe, okorwo nĩ testimony ya mũndũ ũngĩ arehe. Rĩu gũgĩthiĩ ũguo gũtuĩkaga nginya rĩu mũndũ ũcio rĩu wa the third party rĩu ũcio marĩ nake rĩ agakorwo enjoined as a party in the divorce. Koguo rĩu agakorwo rĩ kĩndũ very ugly tondũ no nginya igoti rĩamue. Wakiri oguo ũragweta atĩ no nginya gũkorwo kwĩna ground kana itũmi cingĩtũma atĩ mũtigane. Tũtue kwa mũhiano mũkuhĩ na mũndũ na ndamũcogothara mũndũ ũcio akona hihi no ndĩmũige wega gũkĩra ũrĩa aigĩtwo nĩ mũkuhĩ, na akona kĩrĩa angĩka no arehire gĩthagathago nĩguo tũtigane, na ekwenda tũtigane ũndũ itagakorwo ngĩrakara kana itagakorwo ngĩmũria kĩũria. Ĩyo nĩ ground ĩngĩ, na ground ĩno ĩngĩaga kuoywo rĩ ũgũikara kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩa hinya kana kwĩ mawatho marĩa magathĩkĩtwo ũrĩa mũgũikara akorwo kwĩna ciana. Tũrere tombe kamũira tũkinyĩte ndigano-inĩ nĩguo tũke harĩ ciana rĩ tombe tũmenye ground ici cia mũndũ na mũndũ wake. Rĩu kũngĩthiĩ ũguo nĩ process ĩno ya divorce ũrĩa ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ watho rĩ ĩthondeketwo ũndũ divorce ndio uko the first option. Angĩkorwo rĩu hena kaũndũ karekeka atĩ nĩ mwateng'era igoti-inĩ o rĩmwe rĩ tene ona ndũngĩaheirwo divorce immediately. Kwa hivyo agatuĩkaga no nginya mũkorwo mũikaranĩtie over a period of time nĩguo ũhote kũrehe a divorce petition. Thikũ ici ĩyo nĩ yeheririo, yatuirwo ĩyo nĩ unconstitutional tondũ ndũngĩlazimisha andũ erĩ matarenda gũikarania maikaranie. Koguo rĩu that period nĩ yeheririo. Ũndũ ũngĩ rĩ ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ for muge atĩ mũrenda ndigano rĩ igoti he ũndũ rĩkaga kũgeria kũrehe out of court settlement. Rĩmwe nĩ mũtũmagwo mediation mũkerwo mũthiĩ mwaranĩrie in the presence of a court next mediator agerie rĩu kuona kana nĩ kĩndũ kĩngĩsolve kana kĩndũ mũngĩsolve na mũthiĩ na mbere gũikarania. Igoti thikũ icio na ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũngĩkinya hĩndĩ ya hearing ta hĩndĩ ĩyo ya kũruta wĩra nĩ wĩiguaga nginya majaji magistrate makĩgeria mũno kũmũria kana mũico biũ haha nĩ mũkinyanĩtie mũico. Nĩ mageragia kũmũguide tugerie gũ protect this institution of marriage ndĩgakorwo atĩ mũndũ no gũthiĩ na gũtigana okĩra rũcinĩ ũrĩa weciria. Igoti rĩgĩkaneana ĩyo decree ĩtagwo decree nisi ĩgacoka ĩgatuo decree absolute rĩkoragwo rĩ sure mũno atĩ both parties mũkinyĩte handũ mũtangĩhota kwaranĩria na ĩteithagia mangĩona atĩ mũrauga atĩ mwatiganire mũthenya ũna na mũroka rĩu kũrehe petition ĩno thutha wa ta mwaka kana mĩaka erĩ. Uga atĩ mwatiganire last week na igoti-inĩ kũrehe petition igoti no rĩmũhe time thiĩ mwambe mwaranĩrie mwagerie kwaria na andũ anyu aciari mũcoke mũkorwo mũico biũ mũrenda gũtigana kwa ikinya rĩu. Wakiri tutanacenjia ngĩ nĩguo tũke harĩ ciana na nĩ mawakiri angĩ athomu mũno magũkĩrĩte mena gũkũ tũikaraga igana nao gũkũ ũguo mta makauga atĩ ũngĩikarania na mũndũ for a period of 6 months gũthiĩ na igũrũ atĩ nĩ atuĩka mũtumia nĩ kũrĩ watho ugaga ũguo kũrĩ ũguo ũcio nĩ athomu nao ũrĩte mũno no nginya tũhe context. Yũrĩa gũthiaga rĩ gũkoragwo na watho wa kĩrĩa wĩtagwo atĩa rĩu gũikarania koragwo under the Marriage Act. Yes. Rĩu nĩ koretwo na a few amendments. The most recent yarĩ a few mĩaka ĩigana ũna ĩhĩtũkĩte gũgĩtuĩka rĩu atĩ any marriage no nginya ĩkorwo registered. Na mũngĩtua atĩ gũikarania tene kamũiste yarĩ ya recognized form of marriage. No rĩu mũngĩtua gũikarania no nginya mũthiĩ mũ register kĩhigo kĩanyu na rĩu under different classes. Kũrĩ civil marriage ĩrĩa rĩu mũthiaga tu kwa attorney general mũgasaina mũkaheo certificate. Ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte traditional nĩ mwĩkĩte rũracio na mũkarĩkia makinya mothe no mũthiĩ mũ register traditional marriage na rĩu nĩ kũrĩ rĩu nĩ ya kanitha. Yes. No rĩu rĩ ona mũgĩkorwo mũtaregistrate mũtathiĩte ikinya rĩu rĩa gũthiĩ kwandĩkithia na mũkaheo certificate rĩ kũrĩ rĩu tũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩ
tukirora uria igoti rithimaga wira wa miena yerire yes tuhuthagira watho witagwo the Evidence Act. Evidence Act nä ĩtũmaga riu igoti riuge atĩ nĩ twathikĩrĩria ũyũ ũrĩa uga na ũyũ ũrĩa uga na ũyũ nĩwe wĩna ũritũ na koguo riu nĩwe wacinda. Riu gũgĩkinya hau kũngĩkorwo na dispute ĩrĩa ĩrabatara igoti rĩrore kana andũ nĩ mahikanĩtie na makorwo matiarĩ na maratathi rĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo common law presumption of marriage. Common law presumption of marriage yugaga atĩ andũ magĩkorwo maikaranĩtie ihinda rĩigana ũna mũno mũno ĩkoragwo ta mwaka na andũ around them nĩ mamonaga ta mahikanĩtie na ningĩ mangĩkorwo nginya mena ciana, it is an added advantage that can be used as evidence of marriage. Koguo mũndũ angĩamwona na mũndũ mũikari nake ta mwaka ũmwe andũ maramwona inyuĩ ta mũrĩ andũ mũhikanĩtie iyo nĩ it's evidence of marriage under the Evidence Act. Koguo rĩu kũngĩkinya ta ũhoro wa kũgayana, ũhoro wa succession iyo no yuke hũthĩke ta evidence of marriage na mũndũ ũcio no onekane tarĩ beneficiary nĩ agĩrĩirwo kũgayo kĩndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ahikanĩtie. No gũkoretwo na cira nyingĩ na different opinions by different judges no ti maheni ũguo werirwo nĩ wakiri ũcio metagwo imenyi ona wakiri kĩzia ũgũtunya maro hanini rĩ njũrie kĩũria gĩkĩ kũrĩ athuri aingĩ hihi kumo ketho conjugal rights ucio naguo no ko gĩtũmi kĩmwe kĩgĩtũma mũndũrũme athiĩ igoti-inĩ auga nĩ mũtumia wakwa nderutigana nake kaimana iyo riu ithiaga under cruelty iyo guaga cruelty ĩrĩ maũndũ maingĩ ona no cruelty ona ho oyo nĩ njũru mũno wakĩrĩa nĩguo tũcenjie oro hanini tondũ na gũkũ nja andũ aingĩ nĩ arĩa matanagĩrĩra nĩ arĩa me thĩinĩ wa polygamous marriage nĩ ĩkoragwo recognized thĩinĩ wa the Marriage Act ũhoro wĩgĩmainie na polygamy na nĩ kũrĩ certificate. Nĩ polygamy nĩ very legal. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ depend kũringanaga na ũhiki wa mbere wekire ũhiki wa mũthemba ũrĩkũ. Ũngĩkorwo mwathire mũgĩka ũhiki wa kanitha na mũtumia waku rĩ, that is a monogamous marriage. It cannot be potentially polygamous. Korwo mwathire mũgĩka the traditional route mũgĩthiĩ mũgĩka rũracio mũgĩfollow all the steps, iyo nĩ a potentially polygamous marriage. Koguo no ũthiĩ na oe mũkonge wa kerĩ, mũtumia wa kerĩ under that system. Koguo na mũthiĩ nginya kwa age na mũregister both ukorwo na certificate ya both marriages. Na yako legally ikokorwo legal as long as it's a traditional marriage. Ũngĩkorwo ũthiĩte the civil route ũthiĩ kwa age wandĩkithie mũndũ ta mũka waku ndũngĩcoka ũthiĩ wongerere ũngĩ. That is a purely monogamous marriage. Wa kanitha naguo ona wa kanitha no taguo wa kanitha ndũngĩthiĩ wongerere mũndũ ũngĩ, no nginya wambe ũthiĩ oe divorce nĩguo ũcokerie ũthiĩ ũhikie mũndũ ũngĩ kana ũmahikie erĩ under traditional system. Kesi jana igwendetwo yo ũngĩaga gwĩka ũguo ũthiĩ wongerere wa kerĩ under a system that only allows one wife that is an offense. Koguo no ho koguo the best one itagwo bigamy. Koguo koguo wakiri Mwai no ũtarerũme arĩa marenda kũgĩa na atumia aingĩ metheme ũhiki wa kanitha na ũhiki wa kũrĩa gwake kwa ĩji meke traditional wedding no mathiĩ mahoerwo kanitha-inĩ menda no certificate ĩkorwo yugĩte nĩ traditional marriage. Rĩu tũke thutha wa maũndũ maya mothe rĩu kamũndũ gaka kĩhaga gatagatĩ nĩko twĩkoraga thĩna-inĩ mwana kĩhoto kĩa mwana rĩu rĩrĩa gwakinya atĩ mathi igoti-inĩ ndigano na nĩ mathi igoti-inĩ rĩathikĩrĩria mwana rĩu okagĩra ha. Mwana akoragwo very important party harĩ maũndũ maya tondũ akoragwo arĩ an innocent victim. Maita maingĩ gatuka ona matimenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ ataũkwo. Koguo watho ũthondeketwo in a way wa kũmũ protect. The main aim ya watho wothe wĩgiĩ maũndũ maya ma ciana. The Children's Act tũkoragwo na some international statutes tũkoragwo tũsainĩte ta bũrũri ũkoragwo ũrĩ aim at to protect mwana ũcio. Koguo ngĩrora nginya the Children's Act which is the main one yugaga tu ona kũngĩkorwo kũrĩ na igoti rĩra determine ũndũ wothe wa mwana waroraga the best interest of the child.
mwana ndagatigwe na thina koguo ri magitigana gukorwo na maundu meho kuri a few wameta rights urashita atia ihoto yes ya mamenya tugithugu kurega makoragwo na ihoto ciganona yes na the main one ikoragwo mwana akoragwo na right to care and protection in only under the Children's Act kuga atĩ rĩu na mangĩtigana aciari erĩ no nginya mamenye ũrĩa mwana ũyũ akurerwo wega aikara atarĩ na thĩna yes kũrĩ ngĩa right to financial support mwana nĩagĩrĩirwo aciari erĩ nĩmagĩrĩirwo kũmenya ũrĩa makumenya ũrĩa kĩrĩa ararĩa kĩrĩa arekĩra kũrĩa araikara icio no nginya ndairwo gũkorwo gũthĩna atĩ tondũ nĩ matigana kũrĩ ingĩ bado custody and access mwana nĩarĩ right ya kuonwo na gũikarania na aciari ake iyo hau nĩho thĩna ũkagĩra tondũ rĩu erĩ nĩ marenda handũ hau na mwana no ũmwe no nyũmba nĩ igĩrĩ rĩu tondũ nĩ magĩtigana koguo rĩu kũrĩ maũndũ igoti rĩroraga ndika nĩ kwenda tũkinye hau kana gĩambethie na mbere hau kwanja tondũ nĩ mũnene ũkagĩra the custodian icio ingĩ Kenya ndĩkanie icio ingĩ ihoto icio ingĩ nĩ education and health care mwana no nginya athome right to inheritance mwana ũcio no nginya ena right ya kũgaywo nĩ aciari erĩ koguo ndũngiuga atĩ tũ nĩ ndatiganire na mũtumia mutumia ndagiuga atĩ tũriu twatiganire ndakũgaywo nĩ ndamũruta riu kũrĩ ugai wakwa ndairwo gũthiĩ ũguo and then right protection from abuse neglect ndairwo kũhũrwo mwana airwo gũikara rĩo sawa ũguo tũkugaga rĩu tũcoke hau ha custody and access rĩu aciari o erĩ nĩ makoragwo na right ya both custody and access custody nĩ gũikarania na mwana actually that is misleading custody hari maita meri hari physical custody kaya actual custody twinake haha na physical custody physical custody ni muciari uri ukuheo mwana ikaranie nake actual custody ni iyo kuhota ku make decisions cia mwana kuga mwana guthomera kuhota gusaina ginya maundu ma thibitari iyo aciari ri mairo gutigo mena that right that freedom but you gyo kaha ni ha actual custody kora mwana guikara kaido igoti iroraga ya mbere riu ni mwana gikora ri wa miaka minini etagwo child of tender years muno ri the wa miaka 10 muciari uria wa mbere airo guikara na mwana ucio ni nyina okay koguo angikoro no ngahakorirwo hena gitumi kinene muno yegutuma meherie custody kuma nyina gukorwo ningĩ ni mundu akoragwo na uhoro wa drug abuse kana ni aronekana ni neglectaga mwana ndamuigaga wega ndamuheaga irio akoneka rĩngĩ kana ni mundu umuhuraga muno iyo riu ni igoti no rĩrore evidence tayo na yuge ati nyina ndagĩrĩirwo gũikara na mwana so the first port of call is the mother mwana ngetwo itua ona thengia wakorwo nĩ tenda kana nĩ mũnini eugenie ngũthiĩ gwĩkana baba yule gũthiaga ũguo ũgatuĩka mwana nginya rĩmwe harĩa atwarwo nĩ atinda akĩũra akĩgeria gũcoka kwĩ ithe igoti rĩroraga ĩyo ĩrĩ ta evidence no hangĩkorwo nĩ mwana ndakinyĩte ndakoragwo mwana ndoyagwo no ũritũ mũno it can be considered but igoti rĩkũrora the overall picture uhoti wakiri twatigana na mutumia arenda gũthiĩ kwambia kĩhiko kĩngĩ na ndirafeel mwana wako nĩ egũkorwo safe haya riu kuga ndũngĩthiĩ tu igoti-inĩ uge mwana ndarĩ safe tondũ gũikarania na mũndũ ũngĩ ti gũtua mwana unsafe no nginya uge mũndũ ũyũ maraikarania nake ndehe itũmi ena gĩtũmi na ũkĩ document ũrehe maratathi uge mũndũ ũyũ nĩ oĩkaine nĩ mũici kana nĩ oĩkaine nĩ kĩ no nginya igoti rĩrore actual evidence ndũngĩ make two allegation atĩ mũndũ ũcio ti mwega wa gũikarania na mwana wakwa na igoti rĩthikĩrĩrie nake we mũthuri uga nĩ wathi nĩ wahiga kũndũ kũngĩ na nĩ ũteithio ndikaheane haya kĩnya hau hathiaga atĩa
hauna tugo kugaga mwana ni ari right ya ku receive care and protection and financial support from both parents ya hika kodo kungi ona ngihika kodo kungi wakiri karume goko jarima tengera muno na ni njui makesi ma ndio managia namo ndio karora mundu kamuigwira tha ena kana ka wakiri mwai ena ga kisinja nena kamukuhi no ru ni ararora kona wakiri ni njui kamucara gake gokago kisinja gake ni mukuhi ni ingiriga gicibao haha na haha na haha na haha ni nditinda nyumba uguo ndiroreire tele ngetheire na niguo mekaga aige niguo mekaga ndotiothe na banene na kana hihi ona tuongerere ona ithaburia haha he mundu oka kurora uguo na kimundu giki uria giikarite ni kimundu kironeka ni financial stable gwetwara haha ngie mwana ona ngikaruga nie hareo kindu kiria kiriokaga we have those cases and I have a friend of mine we how ru aturaga atengeraga akora hihi we ni homira muno ha na ho atia yuto akinya mweno ngiri wetagwo horo wa child maintenance which is also another area on its own riu uria guthiaga ni atiriri andu magitigana nani marenda riu kumenya uria magwika uria magwika horo wa ginya cost cia mwana na indo ciothe ri ikoragwo advisable mathie maikare thi mandike agreement itagwo parental responsibility sharing agreement iria ndio igukava maundu mothe yuge no rihaga fithi no riguraga uniform no ritwaraga mwana thibitari muge uyu arirutaga okoro ni ithe aritumaga bia cigana na muka agree muri inywere tondu riu gikinya ati ni mutira ira wana no nginya muthie igoti-ini ri igoti riu ko indo iroraga first of all income ya both parents ya mutumia na muthuri na ikarora maundu maingi tondu nginya ni matumaga andu a child official children mathie mandike report muge uria muraikara ko maundu maingi maroraga no riu horo wa how much exactly wairo gutumare igoti roraga income ya both parents ko ndongirwa ati urute ati nyina ni uga ati arenda mwana thomere ha Breban ati no nginya wethe ciringi 800 maroraga uria uhoto waku nake muhuko na riu evidence yo ni yairo kureho igoti-ini in form of pay slips oko we mundu biashara oko ni ari access to accounts cia kuno kiarehe kuri uria guthiaga riu uhoro wa evidence no igoti riroraga uria ungihota mundu wa njua kari mundu wa njua kari ndakire na income yake ndari hagu mushara oko ni mushara kana oko ni biashara hari uria riu mutumia no yairo gukauge uyu ni njua giaga bia ciganona na riu okoro ni mahenyuko kuko ni maheni ni koragwo na bia ciganona igoti karora balance tondu no konake no airo contribute iro kurati ni muthuri yake igoti karora balance na rikaheana afiga no magoti ni mavoidaga muno horo ucio mamwiraga thie muikare thi muke mutwire uria mu agree muthie muikare thi tondu ni nyumwaine uyu ni uyu ahotaga kuruta bia ciganona muke mutwire riu ikakorwo recorded as a consent between the parents but mugeremwo igoti ni rigukari rorore uria urihagwo na rikwire urirutaga certain percentage of your salary igathie kuri mwana kaginya uko kwa muorota eni na wakiri hau hajua kari ri ni mwathi goti-ini na mutumia arenda upkeep ya mwana uyu na wauga no nginya atore evidence ya kuonania muthuri wakwa ona agiki maybe mwisho wa mweri kana muthenya hihi mutumia angithia konda na wira ucio igoti no ni athe muthuri ahene account ciake kwi hindi igoti rigikwira uke declare kiria uragia oko ni regete fio gutumira mutumia kumuteithia na mwana igoti no rikere gwire statement rwenda uke utuonie income yaku ihana atia niguo tuone uhoto waku wa kuruta bia ukinyete ha na wakirihi uyu mutumia ni twatigana aika kundu kungi tutwe aika kwa Kisija Kisija athia adopt mwana wakwa na mbere mwana wakwa ndamwe guteithio wothe kwa adopt ni horonge sawa athie amutwe maraikarania nake na ndoga ni go provide care ya mwana no dikona ya mundu ucio na dikana mone mundu ucio guku na dikana igwe ngatuma uteithio mucio wakwa hau na waho thiate hau ndungihota tondu riu ri uria tugire mwana ni ari right tu kuona ithe
okoroti physical custody ni access and visitation ithe no athii igoti ni uge ati ni maranyima mwana marega ndimuone marega nginya anjerere na ni akuheo tondu igoti no ngari mukuru oria tukuga no agikorwo hari na evidence ati muthuri uyu ti mwega kana ni mundu guthagira drugs kana ni aguthia hure mwana hagikorwo hatari na any such evidence na muthuri niwe na ni mweka DNA na nionania niwe ithe ndangimwo mwana gutiri undu ngika ona ngigeria ku apply ati adoption ri muthuri ucio no nginya heane consent no nginya mumwaririe mumwire mumuiguithie ri mwana uyu orekerekei tumwewe uthii ugithiaga ko agingathia ndeto ndingikinyanira we isija okuja gwiciria kuhoreru ona muthe no tuheane mweke wa ciuria igiri kana ithatu ona tuhe thimu no ngikorwo wina kiuria uhure thimu to nginya wigwete ritwa akiriria ukuigua wega uhure thimu kiuria giakwa ni giki 0719303030 tondu ro twina ndagika ta 10 na ni njui no ni ndeto ina andu aingi muno makiria na haha no tungioria wakiri muthuri wokire akigera ireragwo ni utuku umwe agithie athiete acoka oka gu claim mwana ino nayo yake icova gwatia agoka gu claim thutha atigire ahanda mbegu twandatigire ndahanda twira kajeni akana kauna imenya ni gakwa kana jeni niyo ni kang'ania gwakinya handu ni acomoka ni oka na ingi macomoka aria mundu athoka no moka aria wira agia indo riu ri uno gugaga that's right watho no guo orekorwo ri absence ni yothe absence kire iguthukiria ni ati ungithiri wanjie kugeria gwitia custody ati riu heo mwana muikaranie nake kana urenda kuheo access ati uikarage na mwana ta wiki igotire kurora uria wambete kura uria utari ho in the picture makona wendo iro kuheo mwana muikaranie nake no get that kuheo visitation rights ati mwanage once a week twice a week igotire tikurega ona aikoro wori miaka 10 yeni waka mwana na miaka 11 igotire tikurega unless kuna extraneous reasons why you're not a fit father to every child has a right to an identity under the constitution identity ina maanisha ginya kuheo ritwa ria ithe mutumia ndako na kahinyiririo arigo arakirite miaka yothe ni acoka niguo hana no riu mwana ndui right yo ndingithie it's a constitutional right for you to limit a constitutional right there has to be reasons twaya dimo good morning hello chiodawaria Siria ekera kamero-ini 07193030 kwa thimu oroigere tupeka kunegereria kanya wa ndauria kiuria tondu wakiri ari haha good morning habari ya leo mzuri sana naitwa Mustafa mfano uwe uko na mwanamke mkakosana na ukamwacha alafu unaona umeweka sana ukatafuta mwanamke mwingine ambaye anaka mtoto kapitana ukamhurumia ukamtengenezea ambazo certificate ambazo certificate ya huyo mtoto na itaandikwa na wewe kisha mkataka wakamboi lakini akawa kazi yake ni kuanyanya unapoenda kazi yake ni kuleta wanaume kwa nyumba ukatafuta kisha sikumja ukamuuliza naye akandanganya mzazi wake hata umempiga sana wakaja wakachukua vitu zako zote na gari na kaenda akandilete ukamhurumia akakaa lakini akawa hakiota hiyo tabia ukakazirika ukamwachia kila kitu na ukaenda ukamwambia kuna haja niwaangalie mtu mchukue mali na baba yako na mama yako zote tena sasa akawa ameleta mtu mwingine kwa nyumba lakini sasa umemlipia karo ya mtoto na kumtia nyumba na kila kitu ukaenda ukamwambia kutoka hapo ndiye peleke mbele mtoto akawa huyo mkubwa akawa anasema baba yetu alienda lakini tuliletea baba ingine
hiyo nayo inakuwa haji, lakini naye msichana akakuandikia message akakuuliza unasemanga wewe ni mume wake, unamuoa na nini? Na tena hata yule mtoto tulizaa na wewe wa pili nimempelekea baba yake mzazi wake, yani yule ni mzazi. Okay, hapo napo inakuwa haji. All right, thank you. Haya, katobe tuwethi moro ingemo wakiri nyitithanie ciũria icio cierĩ hamwe. 0719303030 twina ndagĩka 5 kĩũria kĩa naihenya. Good morning. Morning. Hello. Inja. Yes. Agĩitha wakiri hau. Nĩagĩithĩka. Nĩagĩithĩka. Ũngĩkorwo wĩna mũhiki na hau njarĩ akorwo na mwana waku rĩ na wĩna ũngĩ rĩ na wĩna mwana rĩ na mũtirĩ maikarania rĩ ũhiki ũcio no agũtwara igoti-inĩ auge we nĩwe ithe wa mwana nĩ arenda gũkĩgaya kĩrĩa ũkĩrĩ na. Okay. Sorry ũguo nĩ ũndũ wa kĩgamba. Aya. Katuria kĩrĩa kĩngĩ kĩmwe tu mũndũ ũkũria na ihenya nĩguo wakiri ahũthĩre ndagĩka icio 4 gũcokia ciũria icio 3. 0719303030 kĩũria kĩa na ihenya mũno makĩria. Good morning. Good morning. Hello. Hello. Mimi niko na miaka 5 kama. Wakiri abocokia icio 2. Rĩu kĩu kĩa mbere ndina mũigua wega kuma ngwĩciria ruga atĩ nĩ kũnoga anogire akĩoha mĩrigo agĩthiĩ na agĩtiga arĩ indo ciothe na akĩmũtigĩra kila kĩndũ akĩmwe kumania haha rĩu wĩtindĩke nake kuma hau mũtumia to nĩ arehaga andũ nyũmba akĩoya ciana imwe cigĩtwarwo kũrĩ mũciari. Okay, rĩu arenda atĩa? Rĩu aroria hau nao hathiaga atĩa tondũ ciana nĩ iramwandĩkĩra message ikamũria rĩu unasemaga wewe ni baba wetu aje na tuliletewa baba mwingine. Dio akioya ciana gĩcitwara kwĩ mũciari koguo na njĩra ya kana nyina. Ucio nĩ a good case ya mũndũ ũngĩthiĩ kũ igoti-inĩ na itie custody itie actual custody auge nyina wa ciana nĩ acineanire ona ti ũraikara nacio iraikara na nyina wa mũciari na niĩ ndĩho na ndĩna gwakwa na no nyende gũikarania nacio. Okay, igoti no rĩrore evidence yuge nĩ ma mũtumia ũyũ nĩ atiganĩtie ciana na no aheo. Okay, custody yugaga mũndũ ĩrwo gũikarania na ciana koguo ndĩrwo gũcineana. All right, especially korwo no onania atĩ kũrĩa irĩ itiraikara wega no aheo mwana no agerie na aheo mwana okorwo nĩguo arenda. All right. Haya wangerioria ena mũhiki na hau nja na ena mwana hena kĩhoto gĩa gũka kũgaya kĩndũ kana gwĩtia kĩrĩa gĩgĩake tondũ ena mũciĩ ũngĩ. Mwana korwo tiga as long as mwana ehona nĩ waku na gũtirĩ na any dispute on paternity mwana ũcio nĩ airo ko contribute to the upkeep of that child. Koguo nyina no athiĩ igoti-inĩ na uge mũndũ ũyũ ndaradũmĩra kĩndũ na force gũtũma kĩndũ. Rĩu ũginya ũhoro wa kũgayana nĩ ũhoro ũngĩ tondũ gũkoragwo na so many intertwined issues ũhoro wa ndigano tondũ kũrĩ nginya ũhoro wa matrimonial property tondũ na tũtihutĩtie hau. Succession ile ya atĩ nĩ kũgaywo kwa indo. Succession ile mũndũ akua kũgaywo kwa indo ni a whole other topic na ni nene mũno nayo no nĩ mwana onake nĩ arĩa right to inherit yo nĩ tũkũgwetete. Koguo ona mangĩkorwo matirĩ maikarania nake na mwana eho na God forbid mũndũ ũyũ akue kũngĩkinya rĩu nĩ ũhoro wa kũgayana kwa indo ciake mwana ũcio nĩ arĩ na right ya gũkorwo considered as a child for purposes of succession. Tũtue hĩndĩ ĩyo mwagĩa na mũndũ mwana akũrie ndekwenda ũteithio tondũ nĩ arehota nĩ athiĩ handũ nĩ kuoma rĩu ona wakiri arĩ na kĩndũ rĩu koguo no njoke tondũ niĩ maũndũ makwa nĩ mathũka. Ĩno nĩ kĩci ĩngĩthikĩrĩrio kana watho wĩikarĩte ũguo ta rũhiũ? Watho ndugĩte atĩ nyina angĩikara for a period of years atagũgwĩtia kĩndũ atĩ ndangĩũka no okay bora tu mwana arĩ oho na no need support gũtirĩ hĩndĩ atangĩũka na mwana mĩaka 12 mĩaka 14 ũka boy child boy child gũtirĩ gwake kwega nĩ rũhiũ no ndũkauge boy child to both parents have a right. Kwa andũ mathiaga igoti-inĩ kuga mũtumia ndara support koguo mũtumia applies to both ndara support mwana ũrĩa kwagĩrĩire kana ona nginya kĩhiko-inĩ tũtwaria ũhoro wa ciana wa support. Okorwo nĩ ũhoro wa kĩhiko-inĩ after divorce ũhoro wa matrimonial property onaguo bado mũthuri no athiĩ igoti-inĩ uge indo ici twacigĩte hamwe
na onokorwo taito iri twaine ria mutumia njairo gukorwo ho njairo kugia ka share oho ni uhoro tofauti no ndeuga nginya child support. Uguo ni kuga riri igoti wakiri niguo tuhinge na kiuria giki riri igoti rirarora mushara wakwa na rukarwa mushara wa mutumia makarehe metha-ini uguo ni kuga no nginya to contribute equally, not equally equally to your ability, according to your ability. Mara nginya mwana iraikara nao okora ikara na nyina no nyina riu na expenses nyingi na rent na maundu mangi matara affect muthuri koko ni maroraga maundu mau mothe makarora what is the right amount, what is the balance of the amount that should be contributed ni muthuri niguo mwana uyu aikare wega na tutakwehereria mutumia obligation yake onake ya go provide. All right. Matiendaga kuhinyiriria mundu umwe ko marora muthuri oe githomo arihe nyumba na mutumia provide irio utaka uguo ndio ngugaga kaba muikare thi muiguane uguo handu ha guthie igotinde kumira mbere muikare thi muthondeke agreement itago parental responsibility sharing agreement moni mundu ngithie kwi wakiri tuthondekaga agreements ta icio na nginya no mutware a copy igotini ikorwo registered as wiguano wanyu with regard to mwana uyu. It will be much easier na no hotel ku provide for ginya uhoro wa visitation mukauga mwana uyu ariokaga waithe weekend imwe in a month kana me holiday ni ariokaga wiki igiri uguo mukaiguana inyothe na mwana agakorwo ni mukihora no uguo mwana ni akoragwo a victim tondu ni arona uria mureka ngikorwo muiguanite mwana ni karaga ario wega wakorwo gutare na any drama. Okay. Mundu hakiri mundu ngenda gukuria kiuria gwika atia na twira kura koragwo na twabirie na ngeithie ukomo ko wakiri ni ngoragwo Nairobi ofici cito ci hau Kilimani hau niho turutagira wira tukoragwo no twikaga maundu maingi ni personally actually twitaga land defense tukoragwo wajuaji ni ndihutagia muno horo yo wa children's cases kana family law muno ni ndikaga maundu ma migunda na commercial law tutaimia andu na biashara ciao na dispute resolution njikaga hanini thiaga igoti-ini no ti uhoro wa family ni just the normal dispute resolution including debt recovery no tukoragwo na whole team twikaga maundu maingi ungikaga wabici tori ni turi nginya mundu uri specialized no uhoro wa ciana no tutiaga kumenya undu tungiteithia mundu uguo guka haria Kilimani kana tukinyire ni tuguhotha kumunyitithania nawe basi kuciria hau ni hega wakiri na ningi na gwitikira gutugenera rucinde ruru ona gana baka ti thina ungenda kuna namba ikondo na thina na namba gwetha ni mundu ri ena gathina ri no ena namba ya kutukirikiriria nima ona namba ikondo na thina ni ndi na thina namba yako ni 0721 932 748 0721 932 748. Maretwa ni Mwai Mugo wakiri Mwai Mugo. Bash ni ngatho muno makiria bwana wakiri na ningi ni gutugenera rucini ruru ngatho cia mwanya muno makiria kuma Muoroto FM. Asante sana. Tugacoka muhera ndagika icio igiri tuthie metha-ini ya mohoro